Yes, we mwega mwiroreri wa channel ino itu na ngujitogani o ringi muthenya wa umuthi na gucokeria ngatho ndo gwitika kunyitanira hamwe na ithui na ngumenyithia tiriri channel ino gwiraga ti yakwa ndenyiki ni yakwa nie nawe mwiroreri wakwa muthenya wa umuthi nigetha riria wina kaundu renda kuga kana wina kaundu renda guthoma ugakorwo kinyitanira gira hamwe nanie no gatwika guthoma maundu meri kana matatu maria marathie na mbere guku kana maria marathie magikunuka bururi-ini uyu witu wa Kenya manyere muno manjitaga Jeffasi kana Mwangi wa Muthoni na ngwire aiko ni hinda riri hindi yaku ya mbere gukorwo kinyitanira na ithui muthenya wa umuthi channel-ini ino rerorera witikire gu subscribe channel-ini ino na kuhutia notification bell nigetha riria twekira rugano ugakoragwo rwa mbere kurirorera no thina mbere uko ukirorera channel ino tondu ngano ni tuko twikirira ingi nyingi na hau kabere twikirira ingi nyingi muno na riu gwire atiriri tutanigira rugano ruru ri tobe turihe bills then tucoke tuthie na mbere ni ukoretwo ugietha kambuni iria jihokeku ungiigithia nayo riu ndugatangike ringi kambuni ya Residential Capital Limited mari haha ni tondu waku turi na broti thaka muno kuria mwena wa Malindi na mwena wa Matu cia 50 by 100 iria turendia na bei ya muhuko waku mwena wa Malindi turi ndagika 40 kuma Malindi Airport na turiganitie na Sargate Bypass hakuhi na Wero Technical College broti citu turakwenderia na thogora wa 150 peke yake ukaigirira 50 icio ingĩ ukariha na mieri 3 ukegira title deed yaku aturoria Matu na kuone atia twina broti along Kivandini Masinga Bypass gatagati ka Mutua Mwaki na Kalundu Shopping Center na ni ndagika 15 tu kuma Matu town turakwenderia na thogora mubashirire wa ciringi 250 peke yake wariha ciringi 50 icio ingĩ ukariha na ihinda ria mieri 3 murata wakwa ndukeyohe ringi uhoro winaguo ha uhoro makiria no utuhurire thimu namba 0705327268 kana 0722113630 kana utucerere wa vijina shitu Royal Town Dev Cash House first floor room number 9 waraniria na ithui Residential Capital Limited home lives dreams. Thank you mwiroreri reke rutunyitane na mugeni witu muthenya wa umuthi ni mundu wina rugano rwake rwa mwanya na aumite kuraihu muno nigetha tuike kugia gikaro nake muthenya wa umuthi tutuike kuigwa rugano rwake na tutuike kuigwa atiri ni mariku maya ahitukire tuthome na tutuike kumumiriria yes uhoro waku mwega muno weko marito maku ni witagwo atia njitagwo Rahabu Wanjiko Rahab ri uciarirwo kuno kurire ku njarirwo Miharate ngarererwo roko njaritwo ni muciari umwe na tuciaritwo twi ciana 4 hena first born ithuĩ twi second born twi Mahatha third born ni umwe na twakirererwo roko Miharate ndagithomire oro wega ngithoma nginya kirathi gĩa 8 na thutha wa kirathi gĩa 8 ndiahotire guthii na mbere tondu turi anini ithuĩ mami witũ akuire ndĩ wa mĩaka 5 ngirwo ũguo atigire kana karĩa kanini geka mĩaka 2 riu tugikirerwo ni cucu oro wega na gĩgĩtũthomithia nginya class 8 kumanagia na hau nĩndanjĩrĩirie gũthiĩ cibarũa tũrĩ oro kũu na cucu o tũgĩteithanagia nginya ngĩkinya mĩaka 19 na ndakinya mĩaka 18 nĩndacemania na mwendwa wakwa ndio mũyuthi kanitha-inĩ tũmana kanitha wa PCA na tũgĩkĩendana na thutha wa kwendana nĩtwandĩte mĩeri 5 tũgĩcoka tũkĩhikania twahikania nĩ twathamire nakũ na tũgĩũka mwena wa Gĩtambuci twoka Buci tũgĩkenderea na mũtũrĩre na tũgĩtanahĩrwo na mwana wa mbere 2010 twatanahĩrwo na mwana wa mbere nĩtwagĩikarire oro wega tũkĩrera kana kau gagĩkinyia mĩaka 4 tũkĩgĩa kangĩ ga kerĩ nako nĩ kahĩĩ tũgĩkĩrera oro wega no tũikaikarĩte rĩ irugo cia mũciĩ nĩ cianjĩrĩria gũkona mũndũ ũyũ yani ũrĩa ararĩ mbere nĩ acenjia ũkamũria nĩkĩ wanjia gũka ũtukũ na ndũkaga ũtukũ nĩkĩ wanjia kũrara nja na ndũraraga nja agakwĩra ĩhĩ nĩ wĩra na rĩu tondũ rũkĩo mũcirĩ ũkaiganĩra tondũ nĩ akwĩra nĩ wĩra tondũ arutaga wĩra ũrĩkũ arutaga wĩra wa gwatura mbaũ rĩu arakwĩra nĩ mathire nĩ macererwo ũguo rĩu ndona ndũgũtindanĩrĩra tondũ rĩu wĩra-inĩ nĩ twagĩikarire rĩu 2018 de cousin yakwa rĩ ndĩrĩ cousin nĩokaga gwitũ mũciĩ na ngona maikarĩte hau rĩ thimũ ĩrĩa ĩrakana nĩ ĩgakana nĩ message irandĩkanĩrwo no ngeuria message ya mũthuri wakwa na ya my cousin cirainganĩra atĩa nĩguo ndoire thimũ ya mũthuri ngĩrora
ngikora message hau thimu-inĩ ya cousin yakwa na ngĩmũria cousin yakwa arakwĩra atĩ ira nĩ mũrakomanĩtie wega na ũrĩa ũramwĩkire wega nĩ akũnda mũcokerere nĩkĩ akĩnjĩra gũtirĩ kĩndũ ta kĩu na ũcio ti cousin yakwa na akĩnjĩra nĩ kũmũigĩrĩra ndĩramũigĩrĩra ngĩmũria ũrĩa akĩnjĩra nĩ ndĩrakũigĩrĩra na message nĩ ndĩragĩciona na maitho makwa nĩguo ndaikarire ngĩthiĩ nginya gwa cũcũ. Abo tiga hanini nigetha tuĩke a understand how cousin yaku nĩ gũcera acerete gwaku nĩ gũcera acerete gwaku gũcera acerete na cousin yaku acera gwaku rĩ kaikara ihinda inene no na rĩu haitũ ti haraihu na kũrĩa hikĩte gũtiarĩ kũnene rĩu arathiĩ agoka agathiĩ agoka ndararana arathiĩ agoka gũcera no rĩu no menyi ndĩramũkua ta sister yakwa tondũ nĩ cousin yakwa ũguo ndingĩagĩire na ũndũ atĩ wa gwĩciria kĩ kana kĩ. Okay, no akiona message na message uga message wonaga aramwira uria marakomanĩtie uria marakomanĩtie ira na nĩ ekwenda macokerere nĩ cousin yakorera mũthuri wakwa na rĩu ndoria mũthuri akĩnjĩra aca icio ũroka atĩ nĩ ũroni niĩ hatirĩ kĩndũ ta kĩu na ndingĩndĩte na cousin yaku ũcio wĩra ndingĩruta gĩkĩmũri namba nĩ ndĩramĩona wega nĩ ya cousin yakwa ũndũ ũrĩa ndonire mwega rĩ no njoire ikinya thiĩ nginya gwĩ cũcũ thiĩ ngĩre cũcũ nĩ ndagĩthire na ngĩra cũcũ na gĩta cousin yakwa na tũkĩaria ũhoro ũcio cousin yakwa akiuga cana nĩ maheni no thũru no mĩana message nĩ agĩbutire ndarĩ nacio ngĩkĩra cũcũ no wega nĩ ngũiganĩra oro ũguo no hau nĩ ndamba ndagĩa na mĩhaka ya kũmenya atĩ harĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere ũguo rĩu onokorwo nĩ ngũcoka na gwakwa rĩ ndigũthiĩ ngenete njani njiganĩte ndĩ free ũrĩa ndĩrarĩ mbere. Koguo wa confront cousin yaku nĩ akana na wa confront mũthuri nĩ akana mũgũcoka mũikaranĩte na mũthuri rĩu tũtigũikara wega tondũ ũmenye ngoro yakwa rĩ nĩ thũku ti yarĩ ũguo nĩ ndĩikaraga onokorwo nĩ ndamuohera rĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtingĩnyuma ngoro-inĩ koguo na twahĩtania kaũndũ kanini rĩ ndirionaga no maũndũ marĩa areka nĩ twagĩikarire na ngĩkua ihũria gatatũ ndakua ihũria gatatũ rĩ marĩ mahatha ngĩgĩthiĩ thibitarĩ kiriniki ndathiĩ kiriniki ngĩkĩrwo rĩu rĩ no nginya ngĩthimwo gĩcoci iria ciaumire ndĩna HIV iria ciaumire ndĩna HIV ndierirwo direct manjire kũni kansũra no rĩu mũkansũrĩra wao nĩ wanjĩrire haha nĩ harĩ na kaũndũ gatarĩ kega rĩrĩa ndoire kandi yakwa ngĩkĩrora rĩ no kũinũka ndainũkire no kumanagia na hau ngoro yakwa rĩu nĩ yathũkire biũ ngĩigua nĩ ndatuba ngĩigua nginya mwĩrĩ nĩ wathira hinya na themo ndĩ mũritũ. Hĩndĩ ĩno nĩ mwana wa kaigana ũragĩa? Nĩ wa gatatũ. Mwana wa gatatũ o nĩ ũrĩ ciana ingĩ igĩrĩ mbere ciana ciĩna mĩaka igana? Mwana wa mbere na mĩaka 11 wa kerĩ na mĩaka 7 na rĩu aya gatatũ nĩtũmahatha kwĩna mwaka ũmwe na mweri ũmwe. Nĩwaneo resorts rĩu nĩ kũinũka ũrainũka wainũka nĩ njũĩ nĩ ũgũthiĩ ũkore mũthuri mũkwĩrana atĩa kana nĩ ũkũmũria? Mũthuri ndathire ngĩmwĩra rĩu ndathire na njĩra ya kahora tondũ ndingĩenda kũmũrũgĩrĩra ndakaye kũmbũtha arabu na niĩ kũringana na ũrĩa nderwo ingĩamũrũgĩrĩire rĩ gũtingĩathire wega rĩu ndathire na njĩra ya kahora ngĩmwĩra oe kandi hau athome na akĩona resort iria ciakiumĩra nĩguo ira kandi na agĩthoma athoma akĩnjũria nĩ maũndũ marĩkũ ũrajia kũndehereria mũrimũ waruta kũ ngĩmwĩra no nje kũrĩa mũrimũ wauma tondũ niĩ ndikĩrĩ ndauma na nja ngĩmwĩra niĩ ndĩ na mandĩ mbere ya Ngai niĩ ndiĩ ndakorwo ngiuma na nja rĩu no ũnjĩrie kũrĩa mũrimũ ũyũ wauma na tondũ harĩa mbere nĩ ũrarĩ na cousin yakwa nĩ ndakũria ũhoro ũcio na gĩkana rĩ ona no nyende kũmenya atĩrĩrĩ ũnjĩre we mũrimũ kĩhumo kĩa mũrimũ ũyũ ũrĩa umĩte kũ nĩguo njĩrire we ndoĩ na we ti mũrwaru ngĩkĩmwĩra no wega gĩkorwo we ndũkĩrĩ mũrwaru niĩ nĩ mũrwaru rĩ no ngũgĩcoka kiriniki oro rĩngĩ thutha wa mĩeri igana ũna thiĩ thimũ ngĩonekana resort cia ndagĩtarĩ nĩcio citarĩ njega niĩ nĩ ndagĩikarire na ngĩthiĩ ngĩra cũcũ ngĩmwĩra ũrĩa resort irakiugire na ũrĩa tũrakĩaria na mũthuri na ũrĩa rĩu nginya thaa ici ndarenda nginya kũnyona tondũ ndamwĩra atĩ ndĩ mũrwaru. Rĩrĩa ndathire gwĩ cũcũ anjĩrire ndeto ĩno rĩ ona ng'ania wanyu rĩ akoragwo e mũrwaru koguo ũrĩa waragia rĩ ti kũhenania wahenanagia. Abo tigĩre hau wathi wera cũcũ resorts ũrĩa iraumire na cũcũ agũkonfamĩra akwĩra kũringana na ũrĩa waragia kana ndeto ĩrĩa warehete mbere kisi ĩrĩa warehete mbere concerning your cousin onake kwa mũrwaru koguo hena possibility cousin ũcio waku rĩ nĩ mũkũrũ gũgũkĩra kana nĩ mũnini gũgũkĩra? Nĩ mũkũrũ gũgũkĩra. Arĩ mũhiku mbere-inĩ? Arĩ mũhiku agĩcoka agĩtigana na mũthuri. Koguo cũcũ wanyu nĩ amenyaga koragwo mũrwaru? Cũcũ nĩ amenyaga rĩu rĩrĩa ndathire ngĩkĩmwerethana rĩ we cũcũ no kũnyũmĩrĩria na akĩnjĩra wĩ mũnini mũno ũkĩanjia stress thaa ici na thaa ici ũrĩa wĩ mũritũ na ciana cinda rĩ
ĩka ũguo ũhorerie tu ngoro na wĩre Ngai akũhe thayũ hamwe na nĩ ngũthiĩ na mbere na gũkũhoera nĩgetha ũhote kũrera ciana ici ingĩ na ciana cianyu tondũ nĩwona sister yakwa hena sister yakwa ũcio mũkũrũ waciarĩtwo nĩ wathe wa meciria ndakoragwo no meciria make no nĩ gũciarwo ũguo rĩu nake hĩndĩ anyitĩtwo akĩgĩa kana agĩa kana kana kau nĩ ndakoire ngĩanjia gũkarera ũguo rĩu ngĩrera ici ciakwa igĩrĩ ndĩ na kana kangĩ ha ndĩrarera ciana ithatũ rĩu abatige ukira ciana ciaku igĩrĩ kana ciana ciaku inya kana nĩ mbere biũ rĩu nĩ mbere ndigĩte ici mahatha ndĩ mũritũ wa mahatha rĩu ndĩ na ciana ciakwa igĩrĩ na ndĩ na kana karĩa ka my sister na rĩu kau ka my sister nĩko kahana gakũrũ gũkĩra gakwa rĩu ndĩrarera ciana ithatũ rĩu agĩkĩnyumĩria kĩnja rĩu nona nĩwonarera mwana ũyũ na nĩwonarera ciaku rĩu ũngĩcoka ũnyitwo nĩ stress rĩ ona ciana ici ndũngĩhota kũrera na niĩ nĩ ngũrire niĩ ndakĩhire hinya na ngĩhoya Ngai tondũ nĩhoyaga Ngai mũno ngĩra Ngai tondũ tũraga muoyo ndũgetĩkĩre nduĩke tu wa kwathirĩka nĩ ũndũ wa meciria nĩmo nĩ kũrera ciana ciakwa niĩ ndagĩcokerera mũciĩ no ũmenye ndacoka bado ndĩrĩona ruo ngoro-inĩ ngĩmenyaga atĩ nĩma rĩu nĩ nderwo ũma akoragwo e mũrwaru ũguo niĩ hakiri na meciria makwa rĩ nĩ ndĩramenya nĩwe ũtũmĩte hane ũguo ndacoka ũmenye tũtigũikara na mũthuri na thayũ tondũ ũmenye tũrikara tũkĩhĩtanagia wathi wamũria kĩndũ rĩu tondũ nĩ wamenyire ũma rĩ ndaretekera nginya kũnyita responsibility cia gwake mũciĩ wamwĩra gũkorwo gũtirĩ mũturi agakwĩrwo nawe no ũthiĩ ũgathũkome ngakĩmwĩra no wega ndathi ndathũkoma mũtingĩciria na thayũ egũka arute bunjo tarĩu hĩndĩ akinye handũ nginya akĩoya ngima na nyeni agĩcitĩrĩra ngui ciothe nĩgetha ciana itikae kũrĩa atĩ tondũ niĩ nĩ ndehire rĩu arenda gũthondeka nĩ ndarehire mũrimũ atĩ irio icio ndehire heirwo nĩ arũme akĩnyita irio agĩita niĩ nĩ ndaiguire ruo rũingĩ mũno na ngĩrigwo rĩu kaĩ ngũtũra na thĩna ũhana atĩ na ndĩ na mũrigo ũngĩ haha igũrũ wa ũrĩa ũngĩ no nĩ ndakĩũmĩrĩirie nginya ngĩkinya kũheo ciana nĩkuo kũrĩa mũciĩ gwa cũcũ itanakinya kũheo ciana rĩ my sister ũcio bado ũtarĩ nomo rĩ nĩ anyitĩtwo nĩ kĩmwana kĩandĩkĩtwo nĩ mama taba nĩgetha mwĩroreri witũ akorwo understand rĩ your sister ũyũ rauga ndarĩ nomo rĩ ndarĩ nomo atĩa nĩgetha mahote ku understand na ngũria atĩrĩrĩ ndaigua uga mũirĩtu ũcio your sister ũtarĩ nomo rĩ nĩ arĩ na mwana wa mbere nĩ kũhika ahikĩte kana ugire nĩ kũnyitwo kĩa hinya na mũtiamenyire mũmũnyiti rĩu hĩndĩ anyitwo kĩa hinya he mwana wa mbere rĩ tũtiamenyire nũ tondũ tuonire e mũritũ na themo no niĩ bado ndarĩ o mũnini ũguo rĩu cũcũ nĩwe wahakanagia maũndũ macio no nĩ akĩheirwo mwana oro wega no naheo mwana rĩ ndamenyaga rĩu cũcũ agĩtũtarĩ ndamenyaga nĩ kĩĩ kĩu tondũ agĩire mwana akiuga ui gĩkĩ kĩnyamũ mũtiũke muone kĩnyamũ nĩguo cũcũ athire kora nĩ mwana no cũcũ nĩamenyaga nĩ mũritũ ũguo cũcũ nĩ ageragia gũikara mũno hakuhĩ nake nĩgetha agerie kũgitĩra hĩndĩ ĩrĩa aheirwo mwana ũcio rĩ no na rĩu tũkĩanjia gũkĩrera kana kau niĩ ndahika wathe wake ũhana atĩa wathe wake ũhana atĩa aciarirwo ena wathe wa meciria ndarĩ nomo ndakoragwo na yani nomo kuma ũnini-inĩ wake atũrĩte ũguo ũguo no ũmwĩre kĩna kĩhana ũkaigua aragũcokererie maita na maita nĩ twagĩikarire tuma haha ciana ici ingĩ nĩ ciegũcoka agĩe ndĩ mũritũ niĩ wa ciana ici ciakwa nini rĩ nake arĩ mũritũ wa ciana icio ena cio thaa ici ciana igĩrĩ nake ena mahatha agĩkinya handũ nĩ gũthiĩ kũheo ciana icio no ciakĩherirwo thibitarĩ nĩtwamũire tũkĩmũtwara thibitarĩ nĩgetha athiĩ aheo na agĩkĩhingwo tuonire nĩ wega ahingwo tondũ rĩu rĩarĩ nyitagwo akagĩa ciana na tũtirĩ na ũhoti ũcio wa gũcirera ona ici ciakĩrĩ nĩ kũnyitwo icio anyitirwo nĩ mũndũ wandĩkĩtwo nĩ mama nĩwe wamũnyitire wa kũrĩithia na rĩrĩa we amenyire atĩ nĩma nĩ amũhirire ihu rĩ tondũ gũcirĩtia kĩrĩ rita rĩa mbere marĩ maita maingĩ rĩ no kũrorire rĩu akĩũra rĩ tũgĩtigwo mũrigo nĩ twakĩoire ciana icio na agĩkiuma thibitarĩ na tũgĩthiĩ nacio mũciĩ gĩkĩra cũcũ tondũ niĩ ndirĩ na hinya rĩ na sister yakwa ũyũ mũnini rĩ manyite ciana ici nginya ngĩhota kũgĩa na hinya rĩ ngahota gũteithania nao ona makĩnyitĩrĩire ciana icio niĩ rĩ ngĩikara gwakwa nginya ngĩkinya ihinda rĩa kũheo ciana ici ciakwa ciana iria cia my sister ciakwa citiganĩte na mĩeri ĩrĩ tondũ cia my sister thaa ici cina mwaka ũmwe na mĩeri 3 nacio ciakwa cina mwaka ũmwe na mweri ũmwe rĩu nĩ twakĩendereirie ũguo mũthuri rĩ ngĩmwĩra rĩu rĩ gaka kana ka my sister rĩ ndigetĩkĩrie kambe kainũke kũrĩa gwĩ cũcũ nĩgetha gathi kamũteithĩrĩrie cukuru yahingwo nĩgetha ahote nake gwĩbarabaria tondũ twana tũnini na sister yakwa ndarĩ ũndũ arehotera akĩnjĩra twara rũka rũu rwanyu na kuona inyuĩ mũndeheire mathĩna kiugo kĩu nĩkĩanjiguithie mũno tondũ rĩu atũra nĩ tũmũreheire mathĩna na nĩ arona nginya sister yakwa tikwĩmenya aremenya atĩ agakorwo atĩ nĩkĩ aranengera mwana njoete mwana ũcio nĩgũkorwo ndarĩ na ũngĩ wa kũmũnyitĩrĩra in fact no korwo itangĩoire mwana ũcio rĩ thaa ici no korwo angĩrĩ mwanake nĩ andũ
tondũ nĩ mwana wa mũirĩtu thaa ici no korwo hihi angiumagarĩte akanjia gũthiĩ akiuga rĩngĩ nĩ maĩra arathiĩ gwetha mamindi na rĩngĩ athiĩ kũnyitwo na kũu kĩhinya nikĩo ndonire nĩ wega njoe mwana ũcio ndĩmũkuie o ta wakwa o ta ũrĩa niĩ naniĩ korwo nĩ niĩ hana ũguo rĩ ũrĩa ingĩnyitĩrĩrwo mwana nĩ mũndũ tondũ to mũndũ witũ rĩngĩ ũngĩnyitĩrĩra ona mũsamaria mwema no ume na kũu na anyitĩrĩre mwana nikĩo gĩtũmĩte njikare na mwana ũcio rĩu niĩ nĩ twagĩikarire ũguo na mũthuri ĩkinya handũ rĩu mwana ciana ciakinyia mĩeri 3 ciakwa rĩ ngĩona nĩ wega nyanjie gũthiĩ gĩbarũa tondũ ndaikara haha no ng'aragu wĩra ndĩ haha na ciana ciakwa rĩngĩ nĩ tũratindire ũguo tũtarĩte na wĩna ndekuona tarĩ ũndũ na ndũkariganĩrwo mũthuri ũyũ wakwa no mũhonoku no arathiĩ kanitha gĩkinya harũ ngĩona rĩu reke thiĩ barũa nĩgetha nyone kana nĩnguona ũteithio wa ciana ndathiaga ngakomia twana hau mũgũnda twĩtwerĩ nganjia kũruta wĩra kũu gĩbarũa-inĩ mũgũnda ndarĩma rĩma ũkona rĩngĩ ciana nĩ ciarĩra rĩu ũkona ũrĩa ũkwandĩkĩte rĩ ndarakena tondũ rĩu ũyũ ararĩra ũyũ nake akarĩra ũgakorwo nĩ ũramũtera mathaa maingĩ andũ makinya getha mũgwanja gĩa kumĩra rĩ mũndũ kwandĩkia agakwĩra aca we nĩ ũgũtigwo tondũ we rĩ uma na mathaa maingĩ mũno wongithirie ciana ĩkabidi no nginya ndĩhe mathaa maya tondũ rĩu ndaga kũrĩha rĩ ndikũinũka na kĩrĩa ngwendaga ĩkabidi no nginya ndĩhe nĩgetha nyone mũtu wa ciana ici mũthuri ũcio wathi wakinya thaa 9 kana thaa 10 na uma gĩbarũa agakwĩra uma maraya akanjĩrĩria mbara egũkũhũra nginya akũhũre nginya ndenda kũmenya kũrĩa arakũgũtha na wĩna ciana hau niĩ hakinya handũ ngĩona aca ũyũ mũtũrĩre rĩu nĩ waritũhĩra biũ tondũ arakũhũra ta hĩndĩ ahũrire akĩngũtha nginya mbaru ĩno ona mũthĩ ũtũraga eturaga ngĩona nĩ wega rĩu rĩ ona kwĩragwo atĩrĩrĩ ũngĩona mũndũ mũtiraiguithania rĩ kaba mweherere handũ hakinya nginya handũ arakwĩra atĩ na we nĩ ndĩkũraga na handũ hanjeterere gũgakinya handũ atĩ nĩ ngoragwo rĩ ndonire nĩ wega nĩ kaba nyume thiĩ o kũrĩa ndĩthiĩ tondũ hau gacucu ndingĩthiĩ njiganĩre tondũ ona bado cucu arĩ ona mĩrigo yake niĩ ndakiumire na ngĩthiĩ ngĩkora cucu na ngĩkĩmwĩra cucu akĩnjĩra ũndũ ũrĩa ũgwĩka handũ ha mũndũ akwanange na niĩ ndaribota cucu akamũtũmanĩra akarega guka akauga ndegũthiĩ ndakwĩhoya tu ume mũciĩ ũcio ndwĩra metwo ũthiĩ wethe kanyũmba ũkombore wanjie kũrera ciana ciaku ũguo nĩguo ndekire na ngĩkiuma kũu ndathiĩ harĩa ndathire rĩ nyokire nyingĩ akĩmenya harĩa ndĩ broti akiuga na kũu nĩ kũmbũ nyũmbĩtwo agĩũka nyingĩ agĩburuga agĩtiga atua mũrango mwana nake broti akĩnjĩra aca gũkũ ndũgũikara angĩkorwo mũrũme guo arĩũkaga agatua mĩrango rĩ gũkũ ndũgũikara nĩ gũthiĩ ndathamire hau ngĩambata na kũu rũgongo ngĩtambuci na kũrĩa irĩma igũrũ biũ ngĩthiĩ gũikara na kũu na ũguo ndathire rĩu ngĩona cucu nake rĩ tondũ mwĩrĩ wake no mũhinyĩrĩrĩku rĩ reke njoe ciana ici nĩ ici ciakwa ndĩcireranĩrie ndakiona kĩrĩa ndona onokorwo nĩ kamũtukiro ĩmwe rĩ tũkarĩa na ciana ciakwa na cia my sister nĩguo menye hau ngoragwo na ciana ciakwa 4 na ndĩna cia my sister 3 ngĩrakendereire na gũthiĩ gĩbarũa tabotiga hanini mũrori rũgano rũrũ rwa rehab nĩ rũgano rwĩna maũndũ maritũ tondũ ndigũciria nĩ understand ngũciria he handũ harathiĩ hakahana ta karanyitana hanini rũgano rũrũ rwa rehab nĩ aratarĩria kauga nĩgetha mũhote ku understand sister yake ũrĩa warĩ mũrwaru ena ciana 3 so far sister ũcio nĩ aheo ciana 2 before rehab ahetwo ciana na sister ũcio ena wathe ndaremenya ena wathe wa meciria koguo ndaremenya ndĩra before rehab ũthiĩte na mbere rĩ wambe tũmenye atĩrĩrĩ we ciana nĩ waheo ciaku nĩ tũtigĩrĩre nĩ wathiĩ thibitarĩ na wĩ mũrwaru ciana ici rĩ nĩ ũgũciongithia kana wathirwo atĩa nĩ thibitarĩ ũndũ wa kuongithia nĩgetha ciana itikarware na oho ciana cia your sister tondũ ena wathe wa meciria rĩ nĩ ikuongithio nĩ ũgũciongithia kana cirarerwo atĩa ciranyua kĩ irarĩa kĩ tucoke thutha hanini hau nĩ gũtigĩte ndathiĩ thibitarĩ kũheo ciana rĩ ndagĩire mwana ũmwe sawa ũmwe ndarĩ sawa angĩkorwo ena thĩna wa gũthira maĩ mwĩrĩ ndarĩ maĩ ngĩnina mweri mũgima thibitarĩ mũthuri ũcio ndokire kũndora ona mũthenya ona ũmwe gakinyire rĩa kuma thibitarĩ tondũ akĩrĩ na Linda mama rĩ ndahũrire mũrata wakwa thimũ no nĩ agĩũkaga kũndora ngĩkĩmwĩra ũrĩa gwagĩthina ndaheo resort agĩũka na tũkiuma thibitarĩ twainũka rĩu nĩguo twanjirie gũikara na mũthuri ũcio ciana ici ciakwa rĩ ndaciongithirie mĩeri 6 tondũ rĩu ndĩna HIV ndingĩbidi ndĩciongithie makĩria ya ũguo na gĩtũmi kĩa ndĩciongithie mĩeri 6 rĩ citikũnyua kĩ kana kũrĩa cigũikara ũguo ndĩrĩo nĩ ndagĩtarĩ nginya maĩ ndigacihe tondũ cingĩgĩa crack hanini na gũkũ thĩinĩ hatonye germs ciana icio nĩ cikũnyitwo nĩ mũrimũ na tondũ ciarigitĩtwo cirĩ oro ndarĩ yagĩrĩirwo nĩ gũciongithia mĩeri 6 ũguo ndaciongithia mĩeri 6 ngĩtiga gũciongithia rĩu ngĩanjia gũcihe gacũrũ igĩthiĩ ũguo tũrenge twaru ũguo
cikũrĩtie ũguo. Nacio ici cia my sister rĩ, agĩa ndongithirie ciana icio nĩ kũrega, tondũ rĩu nĩ arigwo nĩ kĩĩ gĩkĩ, rĩu nĩ wĩra nĩ gũcikania. Cucu akona handũ ha matindae magĩthumbũrana rĩ, no tũteithanirie ciana ici cinyuaga iria. Ciana ici itũrĩtio nĩ iria nginya harĩa ciakinyire, rĩu citiakĩnyua iria mũno, cianyua iria mweri ũmwe ikanjia kũnyua gacũrũ. Ireretwo na cũrũ na iria nginya thaa ici cikinyĩte mwaka ũmwe na mĩeri 3. Ũguo nĩguo cireretwo. Na afya wario sawa? Afya ĩ sawa, ona nĩ ndungu mũno gũkĩra ciakwa. Wow. Kĩũria kĩu kiuma kĩa bata mũno, na nyambe ngũmenyithia atĩ mwĩroreri witũ wa channel o ĩrĩa yothe ũrerorera, nĩ njĩtagwo Mũngua Mũthoni kuma kwa Mũrũri TV. Ngũmenyithia atĩrĩrĩ, tũramemerekia kuma mũkawa-inĩ wa Tukasa Gardens. Tukasa Gardens nĩ mũkawa mũthaka mũno wakĩtwo na mĩakĩre ya kĩrĩu, handũ ũngĩũka ũnyuega soft drink, wĩrire kanyama choma, mũngĩenda gũkorwo mwĩna birthday, baby showers, mũke mũciĩkĩre haha Tukasa Gardens. Nĩ handũ hena hakĩtwo wega piũ, toguo mũrakĩona tũtĩ nĩ comfortable. He handũ nginya ũkorwo mũkĩenda gũikara handũ mwĩhithĩte, he handũ haha igũrũ mũngĩheo handũ VIP, mũikare ũguo mwĩhithĩte, mwarangie na arata mũtarĩ na disturbance. Mũngĩenda karwĩmbo kanyu mwanya, mũheo ka music kanyu. Mũngĩenda gũkorwo hatarĩ inegene na hanini, mũheo. Nĩ haha Tukasa Gardens mwena wa Marũrũ, ikũrigania na Ashaki, mũkawa iho wĩtagwo wa Ashaki Gardens. Nĩ ũndũ ũcio cerera Tukasa Gardens, wĩkire birthday yaku hau, ũngĩenda gũthaka pool, maũndũ mothe marĩ gũkũ. Ciana ũngĩenda gũcirehe gũkũ ithake ni chonjo. Ketũthiĩ na mbere rĩu rĩ, rehab mũthuri rĩ, no haro no ndaprovidaga, ndarĩ kĩndũ arehaga, na wĩra nĩ athiaga. Wĩra nĩ arathiĩ, ndararehe kĩndũ, na kĩrĩa akora mũrugĩte rĩ, kĩu nĩkĩo mũkore, na akora mũtaigĩte mũtina mũikĩra ngimere we uma gwetha mũtu ũcio, ĩyo nĩ haro. Na nĩ akwenda nguo ciake ihũrwo, ndekũgũra nginya thabuni. Nĩ akwenda provided ciothe ciake, no gũtirĩ ndũ akwenda gũprovide nginya ciana thukuru ndakarĩhĩra, ndagacihe gĩa kũrĩa, ndagacigũrĩra nginya gakuo, ndangĩtĩkĩra kũgũra, akarega. Rĩu niĩ ngĩona rĩu mũtũrĩre nĩ waritũha biũ, rĩu nĩ kaba tu gũikara tu single, gũkĩra ugaga atĩ wĩna mũthuri, no nĩ gwĩtanio ũretanio. No rĩu rĩmwe nderire Ngai ona ngiuma kũu, Mwathani tondũ niĩ ndirĩ ndauma nja wa kĩhiko, na ũrĩa twahikanirie nake ndioĩ mũthuri ũngĩ, ũyũ nĩwe ndoĩ. Ndũkareke ngakinya handũ atĩ nĩ ngũthiĩ kwĩnyarira na kũu, reke tũthindere ciana ciakwa. Nĩguo ndakiumire na ngĩgĩthiĩ na ngĩkĩikaria. No after rĩu gũkinya atĩ rĩu nĩ kwĩikaria, rĩu nĩ hĩndĩ mũtũrĩre ũkũritũha makĩria, tondũ nona rĩu ndĩna ciana ici na ndirĩ atĩa, na rĩu nyũmba nĩ yatuĩka atĩ ndĩrĩ kĩndũ ona kĩ. Rĩu ũmenye ngũbindiria njĩgana na mũrĩngĩti na kĩ ndathiĩ gwa cucu ndaheo mĩrĩngĩti ĩrĩ, ndingĩtũigana na ciana ici, ndaheo kamũkondoro kamwe rĩ, ĩrabindi ngomie ciana, niĩ ngetha gakũnia ngakoma hau kando, tondũ ndirĩ na ha gwĩkoma, no nĩ ngũgĩikara oro ũguo, bata wakwa ngĩe na thayũ. Hakinya handũ nginya ciana ici nĩ irararĩra, tondũ rĩu rĩngĩ ũmũthĩ nĩ ndona ngamahe ũmũthĩ, tondũ nona ũrĩa mũtu thaa ici wĩna goro, ũrona ũmũthĩ gĩbarũa, rũciũ gĩtironeka, rĩu thaa ici nĩ kũaru gĩtironeka oro mũthenya. Ũmũthĩ wa mahe rũciũ rĩngĩ ũkaga, no ũkabindi nĩ ũgũikara na ciana ici tu wĩyũmĩrĩrie tu, tondũ nĩ ciaku na cienyu na ndwĩcite. Niĩ ngagĩikara na mũtũrĩre ũcio, hekinya handũ ngĩciria kana njoe ikinya rĩa gũthitanga mũthuri ũyũ, no ngĩcoka ngiuga atĩrĩrĩ, ona namũthitanga rĩ, mũrimũ ũrĩa ndarĩruta mwĩrĩ, o tiga Ngai we mwene rĩ, tondũ niĩ heartbreak yakwa mũno ĩrĩa nĩ ruo rwa gũkorwo atĩ nĩ andehera mũrimũ. Ona ndathi ndĩmũthitange rĩ, ona thiĩ gwa cibũ, ndarĩ hĩndĩ arĩruta mũrimũ ũrĩa mwe, ndarĩ hĩndĩ arĩruta mũrimũ ũrĩa mwĩrĩ. Gĩko kĩu njĩkire rĩ, ona ndamuohera rĩ, gĩtikariganĩra. Na so angĩkorwo nĩ arutĩire atĩ ũguo nĩguo tũgũikarania, atĩ ndarĩ hĩndĩ akarera ciana ici rĩ, gũtirĩ hĩndĩ angĩcenjia. Ngĩkinya nyũmba ngakora nĩ mathĩna aranyongerera, kana rĩngĩ ona thiĩ nyongerere ciana ingĩ, o akĩnjĩkanagia matharau marĩkũ maya. Niĩ ngĩra Ngai nĩ wega, Ngai ũhe kũũmĩrĩria tu, na ũhe thayũ na ũhe kũiganĩra, nĩgetha hote kũrera ciana ici ingĩ. Rĩu ngaikara ũguo, nĩ hakinya handũ ngiona rĩu ciana ici nĩ irabatarania mabataro maingĩ. Ngĩthiĩ ngĩra cucu rĩu niĩ mũrigo nĩ ũrahana ta ũranditũhĩra, na harĩa hakinyĩte rĩ, nĩ ndĩrona niĩ ta ingĩgũtigĩra ciana ici niĩ nyumagare, ngĩthiĩ ndige kuona nginya makĩteceka, tondũ ciana itecekire, irakinya handũ nginya mwana nginya gathabuni gaka kũmũhũrĩra nguo ndũngĩona, na nĩ ciana nginya iremĩra. Ngĩra cucu niĩ no ngũtigĩre ciana ici thiĩ kũrĩa ndĩthiĩ tu, ingĩkona mĩana manũmĩca, na ingĩkaga kũrĩa ngakwĩra rĩ, niĩ nĩ sawa. Cucu akĩnjĩra aca, wega no gũthaitha Ngai na kũhoya Ngai, na mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ, Ngai no arĩka atĩa, Ngai no arĩka ũndũ. Kairĩtu gaka ka my sister nĩ gakinya handũ gakanjũria atĩrĩrĩ, rĩu ithuĩ rĩ, Kaĩ tuombirwo tũtũre na thĩna ũyũ, atĩ niĩ ndĩrathoma
ngathiaga thukuru rĩngĩ nginya ndĩ magũrũ matheri athiaga kũheo rĩngĩ nginya iratũ na kũu thukuru-inĩ ici nĩ rĩngĩ ũkaigua gĩkĩrathi kĩrĩkũ nĩ hĩndĩ karekire 8 karahĩtũkire na max 278 nĩcio karahĩtũkire nacio no na tondũ arahĩtũkire kana aragĩire icio rĩ niĩ ndingĩona na ciringi ya kũmũthomithia tondũ na uniform ndingĩhota kũmũgũrĩra atĩ nĩ ngũkĩmũtwara thukuru ndingĩhota ona kĩgeranio kĩu agĩka aratigire thirĩ kũu cukuru nĩguo aratigire okorwo nĩ ũcio wakwa ũcio batiĩ gũthiĩ junior secondary ndathiĩte nĩ ũndũ wa kwaga uniform tondũ ndingĩona mbeca cia kũmũgũrĩra tondũ nona wĩna ciana inya haha na nĩ mahatha mothe tondũ mwana wa mĩaka 3 na mwana wa mwaka ũmwe na mweri ũmwe rĩ macio mona mahatha wĩna ciana inya rĩ ona ũngĩbatara gũthiĩ gĩbarũa rĩ for example ta ici ingĩthiĩ gĩbarũa rĩ kau kairĩtu nĩ kanguithagia ciana no rĩu iria gũtarĩ mũndũ mũciĩ rĩ ndingĩhota gũthiĩ nginya handũ tondũ ciana inya ndingĩhota gũcikuanĩria na wathiĩ gũtwara ciana ici kwa mũndũ rĩ agwĩtagia 50-50 o mwana ciana inya ciringi 200 rĩ na ũrarĩhwo ciringi 300 rĩ no ona nĩ wĩra ũrĩkũ ũcio gũkorwo ũrutĩte ũgakorwo hatirĩ wĩra wagĩtindĩra ekabidi no ũkĩoire ciana icio ũgĩthiĩ nacio kwa mũndũ nacio wathiĩ nacio kwa mũndũ cianjia gũkũrĩrĩra ciothe rĩ ona ũkerwo gũtirĩ nginya wĩra tarĩu he kũndũ ndathire ngiumĩrio thaa 4 ngĩrwo kũringana na ciana icio iria igũthumburire rĩ wambe ũhurũke mũciĩ nginya rĩrĩa ciana ikahora no tondũ nĩ werwo wambe ũhurũke mũciĩ rĩ ciathiĩ kũrĩa kĩ ciana icio ciathiĩ gũteceka ngakorwo ndĩna ruo rũingĩ mũno na kĩeha kĩingĩ mũno ngoro ngarigwo rĩu ũyũ mũtũrĩre rĩ ũkanginyia kũ niĩ akinyĩte handũ Jeff niĩ ona no heane ciana icio tu ndĩciheane tu handũ ha ndĩciũrĩrĩre tu igĩteceka mũndũ ũngĩkorwo no wende tu mwana niĩ no ndĩmaheane tondũ in fact nĩ njiguaga rĩu atĩ rĩrĩa ndĩrakora atĩ mwana ta ũcio ararĩra akarĩra na ndingĩmuongithia ndaroga na ndirĩ kĩndũ gĩa kũmũhe ũrahe ciana rĩngĩ nginya maĩ ũgekĩra mũnyonyi maĩ ũkahe ciana na tondũ wacihe maĩ ciati mathiĩ gũtema nda mũroreri rũgano rũrũ nĩ rwakinya nĩ rwa mwerekero ũngĩ na tondũ nĩ tũheaga mũndũ kanya gake ga kwĩitũrũra rekei Rehab ahonie ngoro yake ahonie nguraro cia ngoro yake nĩ atumia aingĩ mũno mena kĩrĩro gĩa kwenda kũgĩa ciana na Rehab ena ciana no nĩ arakinya handũ akaigua nĩ ekũremwo nĩ gũcirera nĩ aingĩ manakinya handũ na makenda gũkorwo hihi makĩenda kwĩyũraga kana morage ciana no ngwĩre atĩrĩrĩ gũkũ kwa mũrũri tũkũheaga kanya ga gũteithia arĩa tũkũrehagĩra na oho ga kwĩitũrũra ũgateithĩka mwĩroreri no igua hena mwana ũrĩkĩtie class 8 na arĩa angĩ nĩ marajoinire form 1 no we ndarĩ arajoin form 1 oho no igua Rehab ena kĩbarũa gĩa kũrera ciana 4 cia ngenge Rehab pole sana na ngwĩre atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũtakinyaga mũthia nĩngwenda wĩhe hinya nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ Rehab kũrĩ andũ matũrĩte mendete mũno kũgĩa ciana na Ngai ndarĩ amahe ciana Rehab mũrimũ wa mũkingo tiguo mũico na nĩ ũgũtũra mĩaka mĩingĩ mũno ciana ciaku no igakũrehera no ikauma na bara ũguo ciuge twoka kuona mami tondũ ũgakorwo ũrĩ o muoyo Rehab no ũkorwo nĩ wagĩire mũrimũ wa mũkingo no nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩngĩ Ngai nĩ arĩ gĩtũmi nĩkĩ gĩatũmire mũrimũ ũcio ũkorwo gĩkũnyita wanyita Rehab rĩrĩa ũrahũrire thimũ rĩ ndaigua rũgano rwaku nĩkĩo ndĩrakũria atĩrĩrĩ niĩ kanya nĩ ngũkũhe ũke tũcĩe ũndũ wa mbere wambe ũhonie ngoro yaku na ũhonie nguraro nĩguo maithori maitĩka reke maitĩke waigua nĩ ũkũrĩra reke ũrĩre maithori maume no ũrĩa ũkire haha tiguo kuma haha Rehab cibarũa no cikorwo ciĩ nditũ mũno kuonekana na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho atĩrĩrĩ tũtireka rũgano rũrũ atĩ ũragĩte ciana na ũkeyũraga kana ũkĩte atĩa no igua nĩ ngũcokeria Ngai ngatho atĩ nĩ agũkũhe hinya na agakũhe nginya bata wa gũkorwo atĩ nĩ ũgũkorwo wĩna connection nginya cia gũka haha kwĩitũrũra Rehab rĩu rĩ ndaigua uga ciana no wende kũheana niĩ ngwĩra Ngai atĩrĩrĩ Ngai ndekũreka ciana icio ciume moko-inĩ maku kana ituĩke cia kũheanwo tondũ Ngai nĩ agũtũmĩra channel-inĩ ĩno ya mũrũri na channel iria ingĩ ciothe andũ aya marerorera na kũgĩe o mũndũ ũkũhutio tu nĩ Ngai
harĩa heci nĩ irabatara kũingĩra thukuru ciana ciaku iria nene nĩ ithomaga ũmwe arathi junior secondary na ndaingĩrĩte ũcio ũngĩ nĩ wa grade 4 nĩ aingatirwo nĩ thirĩ ahingũrire cukuru akĩrwo inũke mũciĩ ngĩthiĩ kwĩ mwarimũ ũngĩmũhe mathĩna akĩnjĩra aca thirĩ ũcio nĩ mũkĩru ambe arĩhĩrwo thirĩ na njoke ndĩkie kũrĩha thirĩ nĩgetha heo marũa ma kũingĩria mwana ũcio junior secondary ũyũ ũngĩ rĩu wa junior secondary ndaingĩrĩte tondũ nginya uniform ndĩ ũyũ ũngĩ nake wa grade 4 ndarĩ ahingũra nĩ ũndũ wa thirĩ na ũcio nake wa form 1 wa sister yakwa nake ndarĩ join tondũ ndirĩ na ũhoti. koguo moko-inĩ maku wĩna ciana mũgwanja iria iragũtegemera kũrĩa na kũnyua na ti ciana cingĩhota kũruta wĩra. Gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhota kũruta wĩra o tiga rĩu tũthambĩrie indo rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩhota. Rehab nĩ ũrageria gũthiĩ kwa mũthuri waku in-laws aciari ake kũmakinyĩra kũmera marĩa ũragerera? Ndathire na ngĩkora mami na ngĩmũhe rũgano rũu ngĩmwĩra ũrĩa kũrathiĩ na ngĩkĩmwĩra na we nĩoĩ ũhoro wa mũtũrĩre wakwa akĩgeria kwaria na mwanake wake amwarĩria rĩ mwanake wake ndaiguire aremire nginya mamu wao nake akĩnjĩra rĩu niĩ ona ngwendete biũ rĩ na niĩ ti nĩngũhikĩtie rĩ ndirĩ ingĩhota na ndirĩ na ũhoti by the way mamu wao rĩ akoragwo e mũrenge kũgũrũ ũguo mamu wao na ingĩthiĩ hau ona rĩ ndengĩmũkuĩrĩra rĩ ndarĩ na ũhoti tondũ no ndarĩ na kũgũrũ ũguo ndarĩ na ũteithio onake nĩ kũheo heagwo no mamu wao nĩ mwega mũno. We ndwarĩ na brothers na sisters? Nĩ ndĩ brother ũrĩa tũciaranĩirwo nake rĩu ũcio tũrĩa mahatha nake brother yakwa atuĩkire wa drugs atũraga e mũrebi throughout ona gũtirĩ kiugo mũngĩaria nake ona kĩmwe rĩu nĩ tũndĩrĩ ũteithio ndeithagio na ũmwe. Rehab ngĩrorera rũgano rwaku rĩ njiguire ũkiuga nĩ ũthiaga kanitha wĩna mũhunjia waku? Ndĩ nake. Mũhunjia waku nĩ marĩa ũgeragĩra? Mũhunjia wakwa nĩoĩ na hĩndĩ ĩrĩa ndaumire kũu rĩ nĩ anyitĩrĩire hanini na akĩra kanitha mokĩrehe ngwatanĩro na makĩrehe ngwatanĩro kĩrĩa mekire nĩ mandeheire irio cia mweri ũcio na tũkĩrĩa no nona rĩu mwarĩkia kũrĩa ndũcoka nyingĩ oho kanitha omere ndĩ na thĩna ũngĩ nyingĩ kĩ ũguo no njoke ndĩmacokerie ngatho mũno tondũ nĩ marũgamire nani kwa ihinda rĩu rĩa mweri ũmwe ndaumire kũu na makĩnyitĩrĩra wega biũ ũguo ndingiuga atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndarĩ na thĩna ũcio mũnene nĩ mandeithĩrĩirie na matianitengire themo ona rĩrĩa mamenyire atĩ ndĩna mũrimũ rĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wanitengire nginya itũra ndĩmacokerie ngatho mũno tondũ nĩ manyonagia wendo ona thaa ici tondũ rĩngĩ nĩ ũkora mũndũ ona nĩaumire na kũu nĩoka gũgũcerera ũguo ndaratambũra atĩ kana wĩ mũrwaru matirenda kũnyonia atĩ kana ndĩ mũrwaru nĩ manyitĩte biũ ũguo ndĩmacokerie ngatho mũno. We nĩ ũkoretwo ũkĩnyua ndawa? Nĩ nyuaga ndawa nyuaga o mũthenya o hwainĩ na nyuaga thaa ĩmwe cia hwainĩ ũguo ndingĩenda gũcererwo aca. Thank you. Nĩngwenda ũrore kamera ici wĩre mwĩroreri witũ atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩenda akorwo agĩgũ-support naguo kana nĩ ũndũ ũrĩkũ angĩenda gũgũteithia naguo tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga nĩgetha na nĩ njoke ndĩmarĩrie. Nĩngwarĩria mwĩroreri mũndũ wĩ hau mũndũ ũngĩkorwo ũranyona ndĩmwĩre niĩ thĩna ũrĩa ndĩ naguo nĩ wa mwana wa form 1 ũrĩa ndĩbatara gũjoin form 1 wa sister yakwa mũndũ wĩ hau ũngĩkorwo ena ũhoti ũngĩhota gũteithĩrĩria mwana ũcio athome niĩ no ngene mũno na no njokie ngatho njoka ndĩmere ndĩna mwana ũngĩ ũrabatara kũingĩra junior secondary na ndarĩ araingĩra nĩ tondũ ndirĩ nginya uniform na mbeca cia roka maretio 45 na ndirĩ ũguo ndarĩ arajoin arĩ o mũciĩ ndĩna mwana wa grade 4 nake na thirĩ na nĩ aingatirwo atũraga mũciĩ mũndũ wĩ hau ũngĩkorwo nĩ anabatara kũndeithĩrĩria tu ciana gũthoma niĩ no njokie ngatho na no ngene na mũndũ wĩ hau ũngĩhota kũgũrĩra twana tũtũ tũnini iria niĩ no njokie ngatho tu na nĩgetha hote gũtwarithia mũtũrĩre wa ciana ici na mbere tondũ nĩ hakinyĩte handũ ngakinya nginya mũico ngona tu no ndĩciheanire tu nĩgetha ndige kuona igĩteceka ũguo ũngĩkorwo wĩ hau tu ũringwo tu nĩ tha ũhota kũndeithĩrĩria niĩ no ngene na no njokie ngatho. Ũikaraga kũ? Njikaraga Bushi. Wa gũkombora? Nĩ kũheo hetwo no rĩu nyũmba ĩyo nĩyo hetwo rĩ ĩihũire marima nĩ ya mbaũ ĩgakorwo ĩna mamianya manene ta rĩu hĩndĩ yaiyĩtwo mbaũ rĩu mbaũ ici muone akĩnjĩra nyite nyũmba ĩyo ndĩmĩthondekithie rĩ niĩ njikarage no gwa cũcũ witũ rĩ kwĩna mũgũnda ũguo ingĩhota gwaka rĩ no ndware ciana icio gwitũ mũciĩ gwa cũcũ nĩ harĩa gũtarĩ na kanyũmba ingĩiga ciana icio. Cũcũ wanyu arĩ o muoyo? Cũcũ arĩ muoyo. Mwĩroreri thengio
ndiyo kana no amba wa note Rehab ndarenda tondu Rehab akihoya uteithio ambirira na mwana wa mwari wa nyina uria wina watha wa meciria uria ubatarite kuingira class form 1 niguo form 1 uria anyitire uga 278 marks nigetha tuike wa kuingira high school oho acoka atari na ciana ciake. Rehab haha ugire kwanyu ni Bushigita kuri irima iguru niguo kuu heho ndiragitĩka gũitĩka bani onene kuu mukuragia ki kuu tukuragia waru na kabici na karati na minji. Muroreri agĩkorwo wĩ hau nĩ nyendaga tũgateithia kana tũkanyitĩra Ngai itemi. Nĩ njũĩ hana ndĩrerorwo nĩ mũndũ ũrĩ from a different county agĩkorwo nĩ mũndũ ũngĩhota gũteithia mũtumia ũyũ tondũ noiguo mũtumia ũyũ ndarenda kũraga ciana na ndarenda gũcite arauga kaba ciheane. If you are from a different county na no ũkorwo wĩna connection ya bursary ũndũ ũngĩhota kũhũthĩra Rehab no mũteithia kĩheo bursary ona akorwo nĩ ya mwana ũmwe kana ciana igĩrĩ cituĩke cia kũingĩra thukuru. That's one. Oho gĩkorwo wĩna wĩra na no wende kũhe Rehab. That's true. Geko no gũteithie ũhote kũmwandĩkĩra mũndũ ũngĩhota gũkũrĩhĩra iria kwanyu iria mũgũraga atĩa kwanyu? Iria nĩ ciringi 20 gĩkombe. Ciringi 20 gĩkombe. Koguo mũndũ no angĩkorwo no ahote gũkwandĩkĩra iria rĩa mweri ũmwe kũrĩhĩra handũ iria rĩa mweri ũmwe no ũteithĩke. No ndeithĩke mũno tondũ ciana icio itingĩkorwo ikĩnyua maĩ ingĩkorwo ikĩnyua iria. Ciana icio ciaku cina mĩeri igana cina mĩaka kana mĩeri igana? Ciakwa cina mwaka ũmwe na mweri ũmwe. Nacio cia sister yakwa cina mwaka ũmwe na mĩeri 3. No akigwa no ciana nyinyi icio nĩ ciana 4 igĩrĩ nĩ mahatha ko nĩ kwa mahatha ciake mahatha mena mwaka ũmwe na mweri ũmwe. Cia sister yake ũcio wĩna wathe wa meciria cio moko-inĩ make cina mwaka ũmwe na mĩeri 3. Ciana icio bado titikinyĩte ihinda rĩa gũtiga kũnyua iria na kuonga. Ũyũ ndangĩongithia nĩ gũkorwo a positive koguo ciana icio nĩ irabatara iria. Ũgĩkorwo Ngai no ahote gũteithia ũrĩhĩre Rehab handũ iria auga gĩkombe nĩ ciringi kĩbaũ na nĩ njũĩ gĩkombe gĩtingĩkĩigana ciana icio 4 koguo rĩngĩ ina ndĩahota kũbatara ikombe 3 kana 4. Mũndũ wĩna ciana hau nĩ njũĩ ũrĩa gũthiaga na mbere. Agĩkorwo Ngai no agũteithia ũhote kũrũgama na Rehab ona kana nĩ kĩndũ gĩa kũrĩa kana nĩ mũtu kana nĩ kĩndũ kĩnini tu. Rehab nĩ agũtũhe namba yake ya thimũ nĩguo tuĩke wa kũrũgama nake ũtuĩke wa kũmũteithia ũrĩa ũngĩhota o ũrĩa Ngai angĩkũhotithia ũtuĩke wa gũtũmĩra Rehab o kĩndũ kĩnini atuĩke wa kũrũgama na family yake. Rehab he andũ ya namba ya thimũ. Namba ya thimũ nĩ 0746 008851 Rehab Wanjikũ 0746 008851. Wow, ĩyo nĩ namba ya Rehab. Mũhũrĩre thimũ mũ encourage mwarĩrie nigetha tuĩke wa kũrĩa na tũrĩa ona ũko tarĩ kĩndũ mũhũrĩre thimũ just encourage her mwĩre kwĩna rũciũ mũhe ciugo cia maandĩko. Ithuĩ kwa Mũrũri TV nĩ twa ithenya ritũ rĩa kũmũhe kanya ga kwĩyaria na kwĩitũrũra nĩgetha tuĩke gũthoma na tuĩke wa kũhonia nguraro ciake cia ngoro na cia meciria. Nĩ ũndũ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũnyitanĩte tũrĩ channel kadhaa. Tũrĩ na Kũroria TV haha, tũrĩ na Lucy K na tũrĩ na Linus wa Sudu na oho tũrĩ na Mũrũri TV ĩrĩa ngoragwo ngĩtereba. Nĩ ũndũ ũcio nĩ hamarĩtwo makwa njĩtagwo Mwangi wa Muthoni manyenda mũno makanjĩta Jefasi na nginya mũthenya ũngĩ Ngai wa muoyo amũrathime. Nĩ ũkoretwo ũgĩetha kambuni ĩrĩa njĩhokeku ũngĩigithia nayo rĩu ndũgatangĩke rĩngĩ. Kambuni ya Residential Capital Limited marĩ haha nĩ tondũ waku we. Tũrĩ na broti thaka mũno kũrĩa mwena wa Malindi na mwena wa Matu cia 50 by 100 iria tũrendia na bei ya mũhuko waku. Mwena wa Malindi tũrĩ ndagĩka 40 kuma Malindi Airport na tũriganĩtie na Sargate Bypass hakuhĩ na Wero Technical College. Broti citũ tũrakwenderia na thogora wa 150 peke yake, ũkaigĩrĩra 50 icio ingĩ ũkarĩha
kana mĩeri 6 ũkegĩra title deed yaku. Atũroria matu na kuone atia twina broti along Kivandini Masinga bypass gatagati ka Mutua Mwaki na Kalundu Shopping Center, na nĩ ndagĩka 15 tu kuma Matu Town. Turakwenderia na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 250 peke yake. Warĩha ciringi 50 ico ingĩ ũkarĩha na ihinda rĩa mĩeri 6. Mũrata wakwa ndukeyohe rĩngĩ, ũhoro wĩnaguo. Ha ũhoro makĩria no ũtũhũrĩre thimũ namba 0705327268 kana 0722113630 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ Ruiru Town Devcash House first floor room number 9. Waranĩria na ithuĩ Residential Capital Limited, home lives dream.